no we mwena wa Rigathi na no we mwena wa Ruto kiuria kiagirire gukorwo kiri tondu ginyagia muthi ni tutaukiirwo bata wa MCA ni tutaukiirwo bata wa mubunge ni tutaukiirwo bata wa governor senator na woman rep turenda atongoria mahana atia gutekumakania manyitite mbaru tondu haria turorete ndirona ta twerekeire kugwa magerio-ini na mutino-ini wa gute andu ega tondu magakorwo me murengo-ini uria utararia woteti kana tuthure andu oru aria magakorwo murengo-ini uria uraria gitau-ini gia gatagati tondu kwaria ma kuri andu macuhiriire Rigathi wa Gachagua ti ati tondu ni ega ona wathikiriria matura-ini ri he ambunge uraigua mubunge ucio kahire-ini gaka ekwa Rigathi no ground ni muregete no bado kwa Rigathi kuri ona ambunge ega matungateire muingi na njira iria yagirire woka kwi batuni-ini ya President Ruto ri kuri ona atongoria ega no maya kugwa mutino-ini wa kwaga iturwa ni tondu ati kaide-ini gaka maranyita mwena uria muingi wa gitaru gia gatagati utari ho ngwiciria kaide-ini gaka ndereti iria twagirire gukorwo nayo ni turenda atongoria mahana atia 2027 basi Wanyabura niga wega muno tondu gitaru-ini gia gatagati tutithuraga atongoria ni tondu uria mangitwikira tuthuraga atongoria ni gukorwo me kiama-ini kiria kiho kina mururumo na tuthuraga atongoria ni tondu tutirenda ng'ania kana tukauga ona kwang'ania ri reke gukanunge ki itunguru no nginya tucenjie mwikire witu wa maundu na muthuranire kura citu igie thogora ti tondu wa thirikari ni undu wa itura ritu nigetha twekaguo ri tuhote gwiteithia kwiguna umuthi na rucio tondu kwa ihinda riri ri twendaga kwiguna umuthi na tutiegunaga tondu wake neyo gicukari kina mbica ya ore rugamite ri no neyo 200 ri ma muthenya ucio gicoka hore ugani na maita na miaka 5 ri ukona waheo odururu mweri uguo ri twina gutire okihukanio ri nderi ni kihindiri ria yuka kuguna ni tutwike nderi cikuguneka ni undu wa kihukanio giki twiyake twiige wega na tutigakorwo tukiona tari uru gukorwo na murugamo tandu akundu kuna gwiraga kure Germany ri ungithii mwena ucio wa East Germany ri kuri na kiama kirugamaga wega mwena ucio ungithii America ri ni ugukora kundu gugwitwo California ri kiama kina nikio kinyitagwo mbaru wathi kundu gugwitwo Florida ri kiama kina nikio kinyitagwo mbaru uguo ti uru kugia na murugamo ungiteithia undu mungiurania atiriri mukwenda atia tukwenda parena na tukwenda gwaka kiharo kiena na maundu mana ma maendeleo tungikaguo ri ni tweteithia ni undu wa ciana citu twikaga maundu mothe ni undu wa ciana citu ndiraiguire ruo na bibi ndaririkana ngero anake mana tungionde thirikari bururi uyu na ndirona anake macoka handu marari Nyeri muthenya wa Jumamothi maragagia igongona ritarari na oteti ritarari na ki rirari na hunjia na ndiganonire nginya hunjia mamoragia no kwenda kuoho kiremba tondu riu ahunjia matire na bara ni mokire kuhunjia na kwaria uhoro wa Ngai gukingira na keho na anake acio tutingikirigwo ni o muno ti kumamenya uthio no tutingirigwo ni amurengo uriku ngaririkana miaka yari ho Jeff na wari guku na Benjamin yari guku na Nyox yari okuo na Waweru anake mahuthirirwo hindi imwe ni thirikari igiri no macokire kuonio kanyoni wa ngethe riu kanyoni kenyewe kau ka ngethe macokire kuonio uguo thutha marikia assignment iria mahetwo anake acio macokire makiuragwo ni thirikari na mururumo wa makiri nginya bururi riu ndirarigwo atiriri ikai turiganagirwo na ihenya ati anake wathie guthukia mucemanio wa kanitha simply tondu ni uhetwo ciringi 3-4 wathie tondu ni wiritwo wiki uguo no nduramenya mundu uyu kwirite wiki uguo ri tondu wina thiri ciake ri rucio ri warikia wira uria ri wakuhe ri rucio ri nigetha ndukana umbure thiri icio ri agagwika atia ni tondu niguo guthiaga
ndiraiguire mucayo munene muno ni anake na ni ndikana ni tugathoma tondu ni ndirakinyire hau Saturday aingiona anga ni turi Benjamin ugaga gatithio na riu kiu ni ta gitithio kinene kau ni gatithio kanene twi handu hairu muno ta andu na ta anake ni kwaga kuririkana history na twiragwo atiriri history niyo ituririkanagia kuria tumire nigetha igatuhe mwerekera wa kuria tuguthie tondu ngikorwo no wikire ihitia hindi iyo na thaici ugerete ugacira-ini kau bishua no gwika ihitia ta hindi iyo na rigugutwara mwaki-ini uria anake matwarirwo ni kuga atia turauga uguo turenja irima iriku na irima ri aria wanaigua wachimba migodi na kuria thiri gutire riera aca ni uthiraga uikarite ro uguo riera riathira riu irima riu turenja ri ni twanjia iguthika akorwo ni turenda rucio no akorwo tutirenda rucio tuthi na mbere na kurienja uhoro ucio watario ni mundu gwitwo Haruni ri ni uhoro wikiha na ni twigite ha tukiuga atiriri angikuruma ati ni kuroneka andu a guthukia mucemanio no manya magithukia mucemanio matirathukia na kanua marathukia mokite ni undu mehariirie bara uhoro ucio ti mwega uhoro ucio no nyitani migwatiri ti mwega amu aria riria kwanagia na maundu macio ri gutiri undu wikikaga wa guthie na mbere na ni twanaigua andu anake moetwo kuma gicagi kirite kwenda kugweta makaigirio ngari magathie awacio ri amwe ao magakua na makua ri ama marehire matire mathiko matithia mathiko ona matitumaga ndumiria macakaya na korwo ni mekaga uguo ri mekaga uguo matekwanirira uguo ri ni kwenda kuoya uhoro ucio na uritu munene muno na Maina Njenga ri Maina Njenga erikanaga ni mutongoria wa anake acio ni ekwendwo onake agarurire muonere na mwikire wake wa maundu kwa ihinda riri maundu maria areka ri ithe turona guoko gwa thirikari nwanyita na he hindi arahitanagwo nake kahinda gatari kanene ri arakumetwo ni thirikari oyo thirikari ndiri mwiki wega na ndiri wayo thirikari ungioria mundu witagwo governor wa Siaya James Aggrey Orengo no akwire ati thirikari ni irakaragio niwe ikambega kuoya kuhitha na withiini wayo kana ukonaga kiruru kia wega ri ni gikwehereire andu aria makwithagia na kire marakwithia riu maregeretie guoko so uhoro wa kuharagania micemanio ta bururi no nginyagia tugarurire undu ucio na twaga kugarurira undu ucio nige guciarwo kira gitari kiega ndirageria kuhuthia ciugo ni undu wa itumi tiganite ndirageria kuhuthia ciugo muno kuhuthia biyo munene no manetwo turari na mundu gwitwo mwalimu Kagwa Njara atiriri mundu egukinyia to be told uria mbigite Rigathi wa Gachagua kwaria ma ni atheremetie miri yake gitaru-ini gia gatagati na njira ethingithitie mieke ya President William Ruto githurano-ini kia mwaka wa 2027 na ngwiciria hau niho thirikari ya thugundire itua ria kugathika mundu na githungu kana na ruthiomi roteti etagwo checkmate mundu wa gukorwo akigeria gutinatinia mathagu mau no kunderia uria miri iyo iratherema na ngwiciria hakwa ritiari riciria rina ungi woteti kurehe mundu ta Maina Njenga gukinyaniria mutaratara ucio tondu riria wa murehe meciria-ini ma agikuyu makoragwo na meciria mangi yet ni aumire hau ona ni muteti na ni muthikabu anageria kurugama Laikipia ona 2027 yagia na mweke ndecua no akarugama nona so Kenya matire mamuona na njira ya mutongoria wa gitaru gia gatagati na njira ya muthikabu na njira ya muteti kaunti-ini ya Laikipia thirikari yagirire gwika atia hakwa
ndarora maundu na Musalia Mudavadi akinengera Gabogo ministry ya ukinyaniria ri ni augire thirikari ni koretwo na thina wa guthondeka na uria ikwariria a Kenya na no irathi na mbere na kugwa kigeranio kiu hakwa ni ndireciria ti kihoto kuga ati andu 700,000 aria mandikitwo ni thirikari hatiri undu mareka ati miaka iri hatiri undu makoretwo magika uguo thirikari ingihota gu package uria andu acio 700,000 aruti a wira thirikari makoretwo magika kwa ihinda ria miaka iri no ihote kuhota ngoro cia a Kenya no huthu gukira ikihuthira mitaratara ingi oyo na ndirathikiririe veti ariturie Gabogo ndirathikiririe Kagwe he muthuri uratahire meciria makwa muthuri wa kuria kwanyu Laikipia tagoli Kinyanjui ndiramenyeire hau akoragwe mwarimu wa githungu na literature atariria munere wake wa maundu atariria utauku wake woria Kenya ingikurwo kuma ukombo-ini uria irikana irima-ini riria turikaide-ini gaka makiri ria kuhauka kwa wonjoria agakuhe mwihoko munene muno njikarite hau ndeyuragia atiriri I wish thirikari riu no ihote gutap yoe ugi ukindiriku uhoreru no tauku wa maundu na njira ya ri Kinyanjui no tuhote kuhota ngoro cia a Kenya no huthu gukira kuruta mikana guthukia micemanio na kuhuthira andu makoragwo na nganja meciria-ini ma agikuyu gwakinya ni mutabaniria wa maundu no tugugikuma atia angikorwo maundu mothe ni uteti na gutire mundu wina wicirio wa mukenya wa kawaida tondu o riu thaa icio na kiria gikanua ka mwena uriku kana uriku ti uhoro wa muthi wa urigiti ti uhoro wa muthi wa githomo ti maundu maria marahutia muingi ni mwaka wa 2027 tondu twarora ithura maundu maria mothe marekika thaa ici in the country ithu turagia 2027 mukenya na kiaga kuo no urimu witu tugatuika ni twarumirira rwimbo rwa 2027 tukagano ona tutie turakinya 2026 thirikari kiria yekire ri na ni President William Ruto ni agwire magerio-ini ni uria guku ikagirio mbembe uguo agioka aikirio mbembe uguo ni aria mangethanagira nake na kigwa kigeranio akigwa magerio-ini mau na kuma hau ti undu wina huthu wa mbere gucokie thutha na njira huthu thiini wa bururi wa Kenya tutire twakorwo na president wethete giturwa tiga William Ruto mzee Jomo Kenyatta andu ni kurega maregire gutuika president makiuga atarekereirio ucio ni mutongoria witu agiuga akineo utongoria president Moi ni kuneo aneirwo utongoria Uhuru Kenyatta onetaga andu madimoni Kibaki ni mundu warugamire akiuga Kibaki tosha President William Ruto nowe wanathiururuka bururi wa Kenya agietha ki utongoria na no tauku wake wa na experience yake yote ni ndieciragia no agwe magerio-ini na njira huthu uguo we ni agwire magerio-ini na nikio ndakwirira atiri kiumia kirituku tamu yake ya mbere ni thiru ni thi ona ngorwo atungatite mwaka uyu ari wa gatatu tamu yake is done and dusted tondu noka ni muramuconorithia na iyo tio njira iria njega ya kuonia mu president ati wina marakara kumugiriria kana kumukararia eni getha muoneke ta muri no shamba tugete tiriri githurano 2027 yes ndiraiguire ndonire Musalia Mudavadi na ANC na ni manyitana na UDA na mundu gwitwo Moses Masika Wetangula ni eragwo uhoro wa Ford Kenya nitocio ngicirikana hindi ya mundu gwitwo Malaya ni yaikaria muno uhoro wa kunyitana history ranjira atiriri riria ciama irathi kunyitana ri ikoragwo gikiambiriria gia kugwa guku Kenya ikoragwo gikiambiriria gia kugwa Jubilee yanyitana ha State House ri ciama 14 yathire thieteko thiete thi con yanyitana ri igithiete ku nathi nasahau yes nasauru yana asire eke nasayo nyene record asmio yathirire kunyitana yes gacira gaka magera ri gakuruka
ona ngikirora ri kwa ihinda riri urugari wa gioteti ri uigireirwo mundu wetagwo Tawe no manye Tawe ri ti na tembea wa biriria no andiki amoro ni mogoraga muno mauga ati Tawe movement ya biru na tembea yari kuo na mundu wetagwo riri Raphael Wanjala ona hindi Azimio ekaga Tawe na mbere yo magiga campaign jugati riri maje yo na teithiriria ona hanini ni kabicaga giuteti karashorwo kuri andu a Western na ni tuonire president ri uria ari uteti waigira kiria wathani-ini ri ni wendaga uhe andu aria angi nigetha moke mwena waku no cio ni uteti mwega ti uteti moru riu ageretie kuha andu acio nigetha mamuteithie mubango-ini wa 2027 na ni mahitia hingo ciothe thutha wa githurano andu mathurwo makagia kubanga kiria kingi aria monaga thina ni aria magire kurutirwo wira uguo ni na njira nguhi nigetha heru na kwa mweke waku aria njuge atiriri majeyo na kuri ucio maingira cio igwikuja itonye hau njuge ta mwangi wa kionjuri kagui gakuri kaihita ri ikararako kuri andu meraga munini wa president wa hindi yo witagwo Rigathi wa Gachagua ri mamwiraga atiriri utanaingira kuria nyumba-ini ria ya UDA etha kagui gako tondu kagui ni kiama riu in the context yothe tutigakie no marumanire riu ri era gwatiriri ndugathie moko matheri thie kuria na utetire ndwehokanagirwo makiuga atiriri makimwira atiriri President Uhuru ri na Ruto hindi munini wa president ri mari arata kuma miaka ya kano niguo o hindi ria Uhuru arugamaga tu no urata ucio wao ri ndwagiririe Ruto akorwo na kiama gietagwo URP niguo hindi yo macokire Rigathi akiuga atiriri ithuĩ twathie na trust kindu gitagwo trust ni kwihokana ndakwira uria aracokire kuonio ri riu ngwiciria ndiraigua nginya agikaribicwo kiama-ini kia Jubilee ya Mheshimiwa Kioni DP thaici ningi ugatwikanga ni ekumba kiama kingi mbere ya muthia wa mweri uyu last year atwirite January ino so no tugietereire no njuge atiriri ciama ticio itumaga mundu athuru na haria twerekeire umuthi hena uhotekeku munene tungieheria tu feelings tondu feelings nicio ciraturia ta kirima tungieheria tu mawigwi macio ma marakarari tugaikia kure na sobriety na meciria mahoreru ri mega ri tutikarora kiama kimera giki tubatie kurora development tondu ugiuria thaici ndikana ni ronire report ira gitu ni Njenga Wambui barabara cia mau ciagairwo ciringi bilioni 30 kuma mwaka wa 2020 barabara icio nginya umuthi anake maronanagia uria maragwa na nduthi uria ngari ciao irahata igikuua indo cia migunda simply because twekire itua rioru twakinyanirie itua rioru ria feelings cia kumena Uhuru tugithie tugiingira thirikari-ini tutari na negotiation ati tukiingira mwaka umwe ri ni ugakorwo turikiirie barabara cia mau mwaka umwe ni ugakorwo turikiirie ona riu ri thaici ri turakaya na already thirikari iria yathurirwo ni andu akirima ri already ni matigite ni yerekeire kundu kungi Jeff uhe njuge atiriri wa mbere nuri kana president tukumuona gitaru-ini gia gatagati tisha ikuhi tondu president oguo Benjamin Oiga ugithoma history yake niendete na ni ta muteti uria ungi wothe niendete kwendwo na mundu athia kuria kwina mbica njega na kuria kwina mbica njega kahinda-ini gaka ni naku Western na athie ri ndukanahenio ni mundu ati athia moko matheri hindi iria riga kuwa athire kimaninira mathire make maigwa na kiuga kambuni ciao cia Trans Nzoia ni ikwarahurwo uguo ndarathie moko matheri athie kuu ni kumatigira kindu thiko icio ithathatu andu acio megutigwo kuu maria hunu makenete uguo ni uria uguo Haruni aroiga ri tweherie mawigwi tuge atiriri gutire wanda na wa mugongo Rigathi wa Gachagua ri na batuni yake ri ni aitu uria marageria guthugunda ruciu rwa kirima na guthondeka ngui itu ya ihita ki ni sawa marikuo meke uguo no na yangi me thirikari-ini ri no aitu matuteithiririe gutaha
Getiguo uria Rigathi tumunyite mbaru agika uria areka gitaru-ini gia gatagati no na guoko guku kungiri Kimani wa Icũng'wa Kabogo Lee Kinyanjui Kagwe magika maundu maya mangi ma thirikari nigetha riri tumiario tutu turaigwo tukiumana kuria ri tuhorohio tutu twakuga ati Agikuyu andu acio mahuraga thirikari riria matari thiinie turero tutire thiinie wa thirikari atia na 47% ni itu uguo aria manyitirire share itu ya 47% ri tutige kumaugiriria tumehererie kiria ndagitari Bayaroiga tumehererie toxic environment matahe kuria mwisho wa uhoro ri no urakwira ati andu aya matikageithania urera Kimani wa Icũng'wa muthenya wa muthi angirwo mieke yake ya guthurwo mwena uyu ndakageithania muno na ihenya urera kunjira muthenya wa muthi Ruto angihurira Rigathi amira ni gwa cingi mana yo katugeithania Rigathi ndagathi tene tundu no ya maroraga interest ndirera andu gitaru gia gatagati atiriri na ithui for once let us be selfish ni turenda ngui itu ya kuhita iyo Rigathi arekwa atwethere athondeka ciumia icio igiriri atwire ino ki no na mwana uyu ngiri ni turabatara barabara citu cia mau ithondekwo na njira njega na thirikari ni itu ni ithu twathurire ni turabatara barabara ya mau irike gwakwo wira ucio wina Kimani wa Icũng'wa wira ucio wina Professor Kithure Kindiki Lee Njiru William Kabogo na Mutahi wa Kago. Thank you.